Githomo kia mbere. Guthoma kuma marua ma Paulo kuri Akolosai 2:6 nginyaga 15. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Yesu Mwathani, thiagai o ũguo mũrĩ nake, mwĩhandĩte wega thĩinĩ wake na mũkĩongagĩrĩrwo hinya nĩwe, ona mũgwatĩirie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie o ta ũrĩa mwarutirwo, o mũgĩkĩragĩrĩria gũcokia ngatho. Mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanatahwo nĩ mũndũ na maũgĩ make na mathara ma tũhũ marĩa marũmanĩrĩire na irĩra cia andũ na makaringana na maũndũ marĩa ma ndũire ma gũkũ thĩ na matirũmanĩrĩre na Kristo. Nĩgũkorwo ũiyũru wothe wa ũngai nĩ ũtũire thĩinĩ wake arĩ na mwĩrĩ, na inyuĩ mũkaiyũrwo nĩ muoyo ũrĩa mwagĩrĩru nĩ ũrĩa mũtũire thĩinĩ wake, o we ũrĩa mũnene igũrũ rĩa ũhoro wothe wa gwathana na wa kũgĩa na hinya. Na mũkĩrĩ thĩinĩ wake, mwaruithirio irua rĩrĩa rĩtaruithanagio na moko, o rĩrĩa rĩa kũmwehereria maũndũ ma mwĩrĩ wa gũkũ thĩ, kũringana na ũrĩa ũhoro ũtariĩ wa kũrua thĩinĩ wa Kristo. Nĩ gũthikwo mwathikirwo hamwe nake hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio, na nĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio mwariũkanĩirio hamwe nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai aarutire rĩrĩa Ngai aamũriũkirie oime kũrĩ arĩa akuũ. Na inyuĩ mwatũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, na tondũ wa gũikara mũtarutĩte mĩĩrĩ yanyu, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa atuoheire mahĩtia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa ahurire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ na warĩ wa gũtũhoota, agĩkĩweheria, akĩũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake, na arĩkia gwĩthengeria monene macio ona ma hinya, akĩmonania mbere ya mũingĩ, akĩrũhagia nĩ ũndũ wa ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 145, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Mwathani ndũrĩ Mũrungu wa gũkenera ũmaramari, mũndũ mũũru ndangĩtuĩka mũgeni waku. Arĩa erahi matingĩkinyĩra maitho-inĩ maku. Icokia: Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Arĩa maragia mathara nĩ ũkamanina, mũndũ nake wa thakame ya ũrĩa ma, Mwathani amũnyirĩte o kũmũnyira. Icokia: Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Nao andũ arĩa megiritagia na harĩ we nĩ makene, nĩ magoce hingo ciothe tondũ nĩ ũmagitagĩra. Acio endi rĩĩtwa rĩaku nĩ makenage nĩ ũndũ waku. Icokia: Mwathani ndongoria na ũthingu waku. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mũgathera ta njata thĩinĩ wa thĩ, amu nĩ mũtambagia kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 6:12 nginya 19. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ athire kĩrĩma-inĩ kũhoya, nake akĩrara kuo akĩhoya Ngai. Kwaroka gũkĩa, agĩĩta arutwo ake, agĩthuura 12 kuuma harĩo, akĩmeta atũmwo: Simoni ũrĩa atuire Petero, Anderea mũrũ wa nyina, Jakubu na Johana, Filipu, Bartholomayo, Mathayo, Toma, Jakubu mũrũ wa Alufayo, Simoni ũrĩa wetagwo Zelote, Judasi mũrũ wa Jakubu, na Judasi Mũisikariota ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra. Na rĩrĩ, Yesu agĩikũrũka kuma kũu kĩrĩma-inĩ ena atũmwo acio ake, akĩrũgama handũ haraganu
ena arutwo ake gĩkundi kĩnene mũno. Nao andũ aingĩ kuma bũrũri-inĩ wothe wa Judea, Jerusalem na matũũra ma Turo na Sidoni marĩa marĩ rũtere-inĩ rwa iria nĩ mokĩte kũmũthikĩrĩria na kũhonio mĩrimũ yao. Ona arĩa mathĩnagio nĩ ngoma nĩ mokire nake akĩmahonia. Na rĩrĩ, andũ othe arĩa marĩ arwaru nĩ mageragia kũmũhutia, nĩ ũndũ hinya nĩwaimaga harĩ we ũkahonia othe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ atũthurire na agĩtũtũma tũhingagie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie wa gũtambia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai. Na kwa ũguo wĩtĩkia witũ handĩtwo thĩinĩ wa Kristo, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kumbũraga ũma ũrĩa twaguũrĩirio nĩ Kristo, na twĩthemage morutani ma maheni, morutani matarĩ makinyanĩru. Tũrogĩtuĩka kwĩhanda wega thĩinĩ wa Kristo, na twake ũtũũro witũ igũrũ rĩake. Ngai kĩhotio thĩ aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.